Kĩama kĩrũgamu. JKA iko wima, Iko imara. Imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Rĩu rĩ, Charles Mbioki rĩ. Charles Mbioki. Yes. He's not a happy man at all. No arakaria Mbioki. You see, Mbioki is a driver by profession with loads of experience. Ii. Nĩ kwĩ matereba nĩ marĩ ikĩro. Ii. Yes. Na ũtereba rĩ, nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo experience. Ii. Ii. Ehe. Tondũ nĩ ũkoraga he ndereba ta rĩu ona thikũ ici rĩ, I learned ndũngĩheo marũa ta rĩu ma rori Ii. ũtarinĩte mĩaka igana ũna wĩna license. Yes. Ithuĩ tene nĩ wakora atĩ ũkĩheo ũrahũrĩrwo mĩhũri Yo, ĩtahana. ii. Rĩu he mĩaka ĩrĩa ũretangĩrĩra Nĩ gwacenjirie. gwĩkayo maũtereba kĩ Rori. Ngari nene. Aha. Ĩ mbathi. Ii, Ta rĩu trela. makwa ngwĩciria makinyĩte haha ha omnibus. Athiĩ tũmenya omnibus wega. Gũkũ no kũrĩ omnibus. Ĩĩ, nĩ license nĩ ĩkoragwo na omnibus. Ii. Ĩĩ. Ii, no kaĩ matangĩhũthĩra marĩtwa marĩa mahũthĩkaga ordinary. Omnibus rĩu nĩ ndũ. Omnibus is a British term. Matikĩhũthĩra marĩtwa mahũthĩkaga Kenya. Ya colonial relics. Ũgacoka ũkahũrĩrwo rĩu he nduthi, he personal, he omnibus ĩyo. Ii. Nĩ harĩ rori. Ii. Na turera. Na nĩ harĩ ndaragita. Ii. Ĩyo andũ aingĩ matikoragwo. Ii. Ĩyo ndaragita ti andũ aingĩ kĩ Ii marĩ. Marĩ. No nĩ gũkĩrĩ mathomagĩra specifically ĩyo. Ĩ, arĩa mathiaga kibit na cukuru iria tũgathagĩrĩria cia backhoe loaders na kĩ. Ii. Ta ici gacara mathomeire. DJ Gocha. Ii. Yes. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mbioki rĩ, athomeire nginya mau ma turera. Ii. Na to gũthomera, e nginya experience ya gũthiĩ na ngari iria cietagwo rĩrĩ Bayusuf. Yes. Ehe. Ndakĩrĩ ndereba iro nake. Yes. Ii. Rĩu harĩa thĩna ũrokĩra rĩ, kanitha kũrĩa matungataga rĩ, Ii. nĩ makoretwo mena thoko kĩrũmanĩrĩrio cia gwetha kĩndũ gĩtagwo mbathi ya kanitha. O nĩ maragũra mbathi. Ithuĩ ndĩona rũgongo thikũ ici kanitha nĩ ireka kamũra wana cikakamua. Ii. Makagũra kĩ? Makagũra mbathi. Mũcũgi. Ii. Kana gabathi. Ĩ multi purpose. Acio thikũ icio na thukuru ti nyingĩ iragũra mũcũgi. Ii. Rĩu magũra mbathi mbathi. Mũcũgi nĩgetha rika rĩu nini rĩmenye nĩ kĩĩ rĩ, Ii. nĩ matatũ ĩno ĩ kĩrĩa ĩ kĩongo. Mwĩrĩ na mũtwe cikando. Ũcio nĩguo mũcũgi ta occupy. No yaũrwo mwena wa mbathi ĩkĩrwo rori. Ĩĩ, ĩngĩrema andũ-inĩ rĩ, no ĩkĩrwo kabũndi ka gũkua ihiga. Ii. Ah, kũrĩa kĩgumo rĩ, kũrĩ matatũ ciĩtagwo Ngaburi Paradise. Ii. Ciahũra honi pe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 , rĩu andũ maugaga atĩ augaga atĩ Ii. wendie mũgũnda ũgũre mũcũgi. Ii. Ehe. Well, people did not find that advice very sound. Ii. Wendie mũgũnda ũgũre mũcũgi. Mistake. But some people did that. Ii. They regret. Ii. Rĩu Mbioki rĩ, kanitha nĩ wagĩcokire kũgũra mbathi. Oh, finally nĩ maragũrire mbathi. Yes. Ehe. Na ti mbathi nini tondũ nĩ mbathi cigana nĩ nona ĩno igana Kenya mpya. Ĩyo ti mbathi nini. Ĩyo nĩyo nĩ 51 seater. Yes. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ marakĩgũrire ĩyo. Ĩĩ. So the next step is now to scout and interview for a good driver. Oh, ndereba wa mbathi ĩno rĩu. Na vetting ya ndereba wa kanitha rĩ, Ĩĩ. ndiũranĩtwo na ndereba wa thukuru. Yes. Yes. Ĩyo ĩyo ti ya kwandĩkĩra anybody. Yes. Ĩĩ. Ndereba wa thukuru wĩkagwo nginya lifestyle audit, ũkarorwo nginya mĩtugo. And they have to have a track. Yes. Actually nginya mĩtugo yaku itũũra-inĩ. What kind of a person are you? Na ũgakorwo nginya either board ya cukuru mena ũira waku andũ matanyihĩire acio Atano. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ moĩ ndũnyuaga njohi, ndũrĩ wa thigara, ndũrĩ wa bangi. Ĩĩ. Mĩtugo yaku nĩ mĩrũngĩrĩru. Ĩĩ. You are Ndũrĩ rekondi ya gwĩka mũtino ũkora. Yes, exactly. Ĩĩ. And you are not reckless. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu Kũragĩkwo kĩndũ gĩtagwo kũrutwo circular ya kuga nĩ maretha kĩ. Ndereba wa mbathi ya kanitha. Yes. Ehe. And naturally rĩ, kanitha ti raithi ũigua atĩ mandĩke a complete stranger, Aca. because it would actually defeat the spirit of, of communion and fellowship, tondũ andũ aya no magũrĩte kĩ. No macangĩte kũgũra mbathi ĩyo. Yes. Ehe. Biũki nĩ ũmwe wa arĩa nginya ana scout gwetha ageni. Yes. Mbathi yayo karaikia maro. Ah, aragĩtũma application. Wa application. Gĩakĩanĩrĩrwo kwĩna mweke wa ndereba. Marĩ andũ 19. Yes. Ehe. Kũrekwo kĩndũ gĩtagwo, what do you call this? Shortlisting. Shortlisting. Kuramba kuronekana there are some nine faces that are not even known. Ah, ah, no akũgeria munyaka. Acio nĩ akugeria mũnyaka. Mona nginya he mũndũ wa kuma kũndũ gwĩtagwo Marava. Malava ma Western. Marauga rĩu acio rĩ, acio nĩ mathimetie mawĩra kĩ. Ũcio nĩ Na kwao. agũtwĩtĩkĩria tweherie rĩtwa rĩake. Ũreherio maroka 10, maroka meheretio rĩu on experience ndũĩ gwethagwo kaũndũ. Yes. Kũragĩtiga rĩu andũ acho Atatũ. Three of them, yes. Biũki arĩ ũmwe wao. Among the three arĩa rĩu ma shortlistwo. Because he has a clean record, he has a certificate of good conduct that is tainted, ndarĩ oĩ gũciara. Ũcio ndakĩrĩ nĩ criminal records. Yes. Na nĩ mũndũ mũrũngĩrĩru. Nginya nĩ andũ nĩ moĩ. Kĩmĩtugo. People can bear witness. Tũrĩa tũngĩrwo rĩu ta twĩre ũhoro wa Wahinya uge ũcio nĩ mũthuri. Yes, and that's just an example. Tikuga yangĩ nĩ oru. Nĩ mũndũ discipline yake nĩ ya igũrũ. Yes. Waikarwo thĩ rĩ, kũronekana based on the credit, tondũ accreditations, experience na nginya kĩo gĩake kanitha-inĩ, mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũheo wĩra ũcio nĩ bio Nĩ Biũki. Bioki. Bioki was over the moon. Na andũ aya matakundaga kanyamũ rĩ, they have their ways of celebrating. Yes. Magũraga kĩrĩti gĩa soda, mageta andũ mũnyuane. Mũnyuanĩre thota. Ĩni nĩ ndĩronire kawĩra. Oyai mũndũ mũcuba wa kĩ. Wa thonda. Wa thonda. Ĩni kana ũgeta na cai. Ehe. Na ngatho. No rĩu rĩ, Biũki rĩu harĩa kũrakara gwake kũrokĩra rĩ, he mũndũ ũrathire kũu araneana a loophole. Everything has a loophole. Yes. Maũndũ nĩ kwenjerwo matenjagĩ. Matenjagĩrwo. Gũtirĩ kwagĩa ũndũ waigana gwakĩ. Kwa igana. Yes. Tiga o Kristo we mwene. Maũndũ maya mangĩ mokorwo kenda mũiyũru ti makinyu. Mũndũ wothe wa gũkũ thĩ Nĩ rĩ. 99. Ara ti 99, 90 plus. Ĩ yahĩtũka ĩ. Naite plus rĩu acio nĩ arĩa metagwo ega biũ. Yes. Rĩu haragĩa mũndũ ũmwe ũrathiĩ ararehe kaũndũ keho. Karehete ũhoro rĩu ũgiĩte Mbiũki mũno. Kũratuĩka Mbiũki ona tondũ atũirie mũciĩ rĩ, na ciana rĩ, na nĩ gũka okire kũndũ gũkũ rĩ, kũu aikanĩirie kũrĩa kwaragwo tene rĩ, matiekire ũhiki wa kanitha. Yes. Arakĩrwo rĩu nĩ kũrĩ that clause. Maramĩ overlookĩte nĩ kũ assume nĩ ekĩte kĩ. Nĩ ekĩte ũhiki au thutha wa kũhĩtũka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Yes. Na mũthuri ũcio ũratwarire ũhoro ũcio kũu etagwo Elija. Na ti mũthuri ũkoragwo wĩ very bright nginya gĩgĩthomo. No arakirire ũguo acunguca. Yes, gũtirĩ hĩndĩ, please, people's warden, tũrĩkua gũkũ tũgĩthiĩ semina cia aya mwĩtaga kapo, andũ tũtheretie iko citũ na mũndũ ũtoĩ ikinya rĩrĩkũ. Ikinya rĩu. Maũndũ ma gũkũ kũhingia nĩgetha ũtuĩke mũthuri wa kanitha, no mwaka wĩke ũhiki ũtwarwo kwĩ mũbicobu wĩke atĩa wamũrwo. Tũtikwandĩka andũ matarĩ amũre. Kũrakĩũrio aya angĩ erĩ rĩ, nĩ amũre. Kwarorwo ĩ, ũmwe kũragĩtuĩka ĩhĩ ũyũ ndaramenyeka wega amũrĩirwo kũ. No ũyũ ũngĩ rĩ, ũyũ ũgwĩtwo kĩerũ rĩ, ũcio nĩ mwamũ. Nĩ mwamũre. Kũragĩtuĩka wĩra ũkũheo. Kĩerũ. Mbioki is not taking it lying down. Ũguo nĩguo Mbiũki eherio ithabu-inĩ. Ti mũkenu ona hanini. He is not happy. He can't be. And you see, wĩ mũkristiano mwega, mbara imwe nĩ ũneaga andũ makũrũĩre, ndũkoneke nĩwe kĩ. No ũratindĩka. Yes. Gwĩ athuri arĩa rĩu me mwena wa Mbiũki mathi makoria atĩrĩrĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ, ngari nĩ mũciĩ? Nĩ inyuĩ ndĩroria, tondũ mwĩ kĩama-inĩ. Ngari rĩ, Mbiũki rĩ, mĩhĩtwa ĩrĩa oire akĩheo license rĩ, marĩ na mũka? Ningĩ ũtereba na kĩhiko rĩ, irokanĩra ha? Ningĩ ndĩmũrie, tondũ inyuothe gũkũ kwĩ maumire kũraihu na muoka na matatũ rĩ, muoka na andũ ahiku kana ahikaniu magatheria mohiki araika aya? Nĩ ndĩrenda mũnjokerie ciũria icio, nĩgetha mũtwĩre mwana ũyũ wa gũkũ gwitũ rĩ, wĩ gũkũ mwaka wa 20 rĩ, na nĩ arũgamĩte na ithuĩ rĩ, mwamũtunyũkithia wĩra nĩkĩ? Mbiũki kandi cia harambĩ ya kũgũra mbathi ĩyo aciringĩtie nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Othaya. Ciothe ciothe, nginya nĩ gũtwethera mbia. Nĩagĩrĩte kũndũ gwĩtagwo Icuga. Inyuĩ nĩ mo Icuga, inyuĩ mũkiugaga ndekĩte o iki. Ningĩ we mũtungatĩri, tondũ we gũkũ rĩ, ndetwo, erwo mũndũ ũyũ nĩ aheo wĩra ĩ, atigĩtio ũhi o ũhiki. Kamĩtĩ ĩno karĩ kĩ mwetereire? Ngari ndĩrĩ ya nginya gĩkuũ gĩgatũtigithũkania. Ngari mũndũ arutaga nĩ kwandĩkwo. Ndĩrĩ gwĩ thĩna kana gũtarĩ? Nĩ ndereba andĩkwo arute kĩ? Arute wĩra. Mũrenda Mbiũki eherio wĩra ũcio nĩgetha kĩ? Na mũthuri ũrĩa kwanja ũrarehire ũhoro ũyũ ũcio gũkũ kĩhiko-inĩ gĩa kerĩ. Nyakĩega ũcio. Nyakĩega ũcio aikanĩtie gĩthii, makĩremano na mũgĩthii ũcio, ĩ tondũ wa gũtuĩka nĩ mũthingu rĩ, no iki wake akire kwanja wa mũngũrũrio rĩ. Mbiũki maũndũ mothe ararĩ sawa. Yes. Kũragucio kũragucio ya kũhikania. Ha, ũhiki. Ĩ, oho ũhiki. Ũtheru. Ĩ, arerwo Mbiũki kwarorwo mabuku-inĩ. Nĩ kũronekana we ndwĩ na rekondi ya ũkorwo ugĩte mĩhĩtwa ya kĩ? Ya kĩhiko. Ya kĩhiko gĩtheru. Rĩu nĩ ũgũtwĩtĩkĩria tũhe kĩerũ wĩra. Kũngĩgakinya we nĩ ũgakinya nginyi we orĩ. Na tondũ kanitha no ũrakũra, twayo kũgũra ngari ĩngĩ rĩ. Ũhoro ũcio ũrehete warĩ mwarĩ. Ĩ, nĩ ũkũrehe nditimũrano. Ndwambĩte kũrũgamio tondũ mũndũ ũrĩa ũraheo rĩu wĩra ũyũ rĩ, kĩerũ ũyũ. Yes. Kũratuĩka ona arĩ mũkũrirũ tene na kanitha ũcio ti wa kũrinũ. Onake nĩ aguũrĩrio bairo. Onake nĩ aguũrĩrio bairo. He converted. Yes. Gwatuĩka ona kwĩ rwĩmbo ambakire hece na bindi ĩrarĩa. Ĩrarekererio. Ona kambĩ ya Mbiũki to hũthũ. Ti hũthũ we. Maugĩte okorwo mũrarora nginyo cia kanitha rĩ, Angorwo nĩ gwĩcunguca mũndũ maũndũ make mothe rĩ, ũyũ rĩ na Karangũ nĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ acoke kũu athomaga na tũmenye itũmi iria ciatũmire aume kũndũ kũrĩkũ. Aume kũndũ kũu. Tondũ akũinũ nĩ andũ ega na ti aregenyũku, no ũyũ aumire nĩkĩ? Rĩu Mbiũki nake na Oslo nĩ very serious. Angorwo nĩ gũcunguca mũndũ, agĩcungucwo maũndũ mothe. Nĩ twĩkĩrĩirwo mũkonde nĩ Daudi wa Kirisi. Karangũ kambũri atĩ mũndũ ũyũ arĩ kĩ? Arĩ mũkũrinũ. Na ti mũkũrinũ mũru. No twenda kũria, tondũ mauga nĩ Mbiũki nĩ ũhiki atekĩte wa kanitha ũyũ witũ. Ũyũ nake rĩ. Korwo ndarĩ na ũcuki, angĩoka na kĩremba kĩrĩkũ andĩkwo? Tondũ na kũinũ nĩ makoragwo matereba mega a nginya thirikari. Rĩu, ũhoro nĩ ũkĩoete mwerekera. Yes. Ũcio nĩ ũkũgucanĩrio. Marauga mambe matarĩrio gwethwo kũrĩa thoma. Ii. Kũmenywo nĩ kĩĩ gĩatũmire atitimũ. Atitimũke na arute kĩremba. Ii. Ii. Tondũ kũruta kĩremba is not a small issue. Yes. Nĩgetha mũkĩtũiguithie atĩ Mbiũki ndangĩheo wĩra ũcio. Yes. Ii. Mwambe mũtwĩre wega mwethe a mwarimũ Timo eni Kamau. Ii. Yes. Ii. Na athuri arĩa akindĩrĩku mũno kanitha-inĩ ũcio matwĩre rekondi ya mũndũ ya mũndũ ũyũ. Ii. Na kĩrĩa kĩatũmire age kũgũrũka akĩaũra. Ũhoro ũcio wĩ it's a stand off. Ii. Yes. Rĩu ũcio nĩ ũgũbatara kanjũ nene ĩgũikarĩre thĩ. Yes. Either matuĩke lenient on some rules Ii. kana mamenye ũrĩa megwĩka. Ii. Yes. Harĩ watho ũrĩbocwo kũbendwo Yes. to accommodate one person. Wega biũ. Na rĩu ũhoro waku ũyũ ningĩ arĩ karemba rĩ. Ii. Nĩwaiganania we na Mbiũki. Ii. Yes. Mbiũki angĩkorwo no ũhiki atekĩte rĩ, Yes. kĩraimu yake nĩ hũthahũthũ. Yes. Tondũ kũratuĩka he actually deserted faith. Ii. It's a deserter. Ii. Na tondũ Mbiũki ndagĩtete mũtumia rĩ, Yes. no kĩhiko materũhĩtie rĩ. Yes. Rĩu ũhoro ũcio no ũgĩikarĩirwo thĩ. Ii. Ii. Tondũ ngari ĩrakĩingĩra Saturday ĩno. Ii. Na no nginya rĩu ĩkĩgĩrwo nĩ ndereba. Yes. Ũguo mabatiĩ gũkorwo mandĩkĩte ndereba already. Ĩ, na nĩgetha ndereba atongoria athuri a kanitha kũmũgĩra kũrĩa Kũrĩa Mombasa Road. Kũrĩa GM. Yes. Nĩwe ũkamĩruta riko. Yes. Ĩtha- Reure. Ii. Si mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na sisi Na kwa neema ya Mungu mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Sifuna letete mesa. Irarĩ reke tuge Sifuna Center statement na to statement nini. Profound and bold. Ii. So bold Ii. atĩ ona mũthuri ũrĩa ũrecirĩrio no arũgame ngabana gũkũ na kĩama kĩu Ii. ndaragwetanio na ũndũ ũcio. Gũtirĩ mũndũ auga nĩ Babu Owino. Ii. Nĩ Sifuna. Sifuna. Ii. Yes. Kũrĩa Gĩtengera rĩ, Yes. reke tuge Sifuna nĩ aratetemecire mũthenya wa ira. Yes. Nake atũmana wĩra ũraumĩrwo na njĩra nene. Na ũraumĩrirwo mũno nĩ eyenderi. Yes. Ii, andũ a kwĩrehe. Ti andũ a gũkuo na mbathi. Ii, ti andũ a kũmombĩra icũ na kwĩrĩrwo kĩa matano. Actually, if you ask me to describe that moment rĩ, ĩratũheire the Raila aura. Yes. Ii. Chuma Woody Alego. Ii. Yes. Ii, rĩu no rĩu woĩkaine na mĩcemanio ya gĩthemba kĩu. Yes. Ii. Ĩ mĩcemanio ya kutetemesha. Ĩ nĩ Raila nĩ arũmagĩrĩrwo nĩ andũ kuma Kĩbĩra Ii. mathiũrũrũka nao Mathare. Yes. Nĩkĩ we Ii. Outer Ring Road Ii. akamarekeria handũ makuĩria State House ĩrĩa ĩkugĩte aramatwara. No. Kũrĩa Karũiba ng'euga si tunaenda mpaka Ikulu, si tunasimamia Ikulu. Wangapi wamebeba vijiko ya kukula chakula State House? Makuhĩrĩria Akuria agakorerete thigari. Kauna kona. Kauga sisi tutaenda kesho. Pana leo. Uga thabarĩ nĩ yatĩra kidogo. Hani Ii. sasa huyo vile mali tulikuwa tuende kesho tuko ndani. No, Sifuna is having that. Ii. If he can sustain that, Ii. he might just be the Ii. nĩ rĩ mũndũ nĩ heritagwo ũgakora ta rĩu mũciĩ rĩ, Ii. mũgeciria mwana ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩwe ũkagaya ithe nginya Ii. ũinũthe out. Aha. Mũkamaka mũno mũkaigua ũrĩa wokĩra na ũndũ ũcio rĩ, Is the one you least the expected. most unlikely Ii. tondũ nake matura nguru rĩ. Matura nguru nĩo mburu. And you see, he's in the shadow of his brother. Ii. And some shoes are too big. Ii. Iratũ imwe rĩ, Nĩ nene mũno. Gũciharũkia. Thĩna nĩ rĩrĩ, Ii. the more you are trying to be baba, The more is backfiring. ona nĩarageria kũina rwĩmbo rũrĩa rwa baba no ararũinire ta shairi. Leo ni leo asemaye kesho ni muongo. Leo ni leo. Aya. Chunga economic power. Yo. Yo. Watu nachelewa wapi? Murengo wa matura nguru rĩ mararĩ na mũcemanio wao Mombatha. Nĩ mararĩ na wagi wa ũingĩ wa andũ. Kũrĩa Tononoka ground. Na rĩrĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa history ya kĩama kĩa ODM. Yes. Nĩ ĩraciragũrire na ĩraremererwo biũ kũihũria kĩwanja gĩa Tononoka Mombatha. Nĩ karehandire karĩma walikwea kweli. Nĩ maracemirwo nĩ roho wa ini. Wagi no kunderu. Ini rĩa ngirini. No arĩa ndagĩtarĩ atinagio ũguo akauga nyama yothe ĩke atĩa? Ĩteo. Oya. ODM. Sema kubwa. Yo, where are your people? Hapa ni Mombasa, watoki mapema, jua kali. Jua kali hapa Mombasa. Kidogo wanachelewa. La wakati Raila alikuwa hapa walikuwa wanakuja. Kwani leo ndio iko jua. Wape muda, wape muda. Ira nĩrĩo maraiguire riũa. Party leader wape muda. Hapa Mombasa hapa hapataki mbio. La, hebu onyesha ni nini hiyo unaangalia Junet. Hebu nionyeshe. Mmekaa kwa simu. Huko ni Uingereza. Hapa ni Kitengela. Hapa ni Kitengela party leader. Hapa ni Kitengela. Kwani Kitengela kulikuwa na mkutano ya census? Hapana. Ni Kitengela kuna nini? Kwani iko Mtanga? Ni Sifuna. Ule tulifukuza. Na si muliwaambia mimi tukifukuza sisi tubaki kwa Ruto, sahani itakuwa kubwa kidogo. Kũrĩa Mombatha mũcemanio wa Tononoka nĩ ũrararire. Nanga matiracoka kũigĩrĩra. Ũratuĩka nĩ kũrarĩ na andũ amwe mararehetwo nginya na lori cia kaunti. Mũcemanio wa rara rĩ, mũndũ arerirwo ethe njĩra ya kũinũka. Tondũ gũkũ twaigua vijana ria. Ria. Comrades T. Kũrĩa nĩ ay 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 ay. Lero leo ni leo. Yasema kesho ni Mungu leo. Aya. Economic power. Nikisema ODM mnasema chunga ground. Chunga ground. Chunga ground. Economic power. ODM. Hedi no guku. Unaigua simu unaniona vizuri. Andũ makorio sisi ndio nani? Makauga sisi ni Sifuna. Sifuna. You cannot feel good. You can't. Yeah. Na ni both ODM mwahu mwahu uria wi muharatĩ-inĩ. Yes. And of course the government yes, they have to notice that. And you see, Azimio looked like it was present in Sifuna's. There was the Azimio face. Yes, yes. Yeah. Kũrĩa mararĩ o arĩa. Na Julius arahana ta arageria gwĩka damage control. Arauga mũgatheherio t-shirt-inĩ cia ODM. Kũrĩa ndĩreciria hwainĩ matinaranĩrio na magĩcoka kumĩra. Ona andũ a mũnene nĩ mekũmwĩra atĩrĩrĩ, kwani tena tulifanya kitu kama ile ya Rigathi tena? Najua tulikuwa tumeambiwa Rigathi tukitoa yeye wiki mbili anaisha, amenyamaza. Sasa hata bana Rigathi alikuwa Roysambu, tuliona Rigathi Roysambu naye amebunuka. Kwani tunafukuza watu tunawapea nguvu. Ya Excellence, nafikiria hii watu tuache kufukuza watu sana. Wacha tu handle wakiwa wapi? Ira kũrarĩ kũritũ tondũ wa rĩrĩ. Sifuna akĩrumia gĩtengera. Nakĩo kĩana gĩa Simba kĩrarĩ Gĩthũrai. Kĩrarĩ Gĩthũrai. Nakĩo no makombora. Ndĩramũtigĩtie Roysambu acoka arathiĩ Gĩthũrai. Kasongo, tumesema Kasongo. Ira kũrarĩ kũritũ. Andũ arĩa mararũgama no tongoria mararĩ o kũrĩa Okunda na Tononoka. Rĩu ona magĩthiĩ mũcemanio to marambĩte kũrora, ndũĩ nĩ mwambaga kũmonita andũ arĩa angĩ nĩkĩ mareka. Yes. Ngwĩciria nĩ marathire ngoro ciao ithũkĩte mũno magĩkinya mũcemanio. Kana nĩ mũikara ũguo mũkauga atĩrĩrĩ, ũkona MC wa rũgongo oria atĩrĩrĩ, reke tweterere andũ moke kũihaihũre twanjie. Ĩra DJ athake ngĩrwĩmbo. Ira gacarahũra nge nyĩmbo, ira DJ ngũcagũthagũtha nyĩmbo ĩ, twanjie andũ meka atĩa. Mokoka. Na kũgĩ ngari ĩrathiũrũrũka no ĩranĩrĩra. Rĩu maraikarire marona hĩ nĩ gũgũtuka. Kũrĩa nĩ kũihũrire. Ira ciamani twanjie. Tũkwambia ũguo tũhana rĩu. Please please please. Na no kũrĩa gwa Sifuna rĩ, gũtiratangathagwo arĩa me nja wa hema maingĩ. Maingĩre. Tanonoka nĩkuo andũ mareragwo makuhĩrĩrie njukua. Arĩa please mũraria regeca kũrĩa nja ithe wa warĩka nĩ ndĩramuona. Tonyai mũikarĩre itĩ. Acio maranyua thigara harĩa please ũka horiai mũke. Ĩĩ nĩguo tũkorwo twĩ kĩndũ kĩ kĩmwe. Siasa we. Siasa ni gumu. Nginya ũrĩa arageria kũmera, si mnajua jina yangu ya pili. Jina yangu ya pili ni Oburu. Si mnaona ni kama tu ya baba. No na kũu Mombatha kũrĩ andũ marauga Sifuna. O kũu mũcemanio-inĩ ũcio. No, and it rains it pours. No, it you know, it pounds. Yes. Reke tuge ũcio nĩ mũimbo wa kujidunga. But I would also want you to note one thing. Nĩwona Sifuna ũguo arahũkĩte. Ithuĩ ti wa kũrĩa Western. Ndirĩ ndĩraigua mũtongoria ona ũmwe wa Western nginya arĩa me thirikari-inĩ makĩmũkĩrĩra. So jaza nini? Pengo. Jaza pengo. We nĩ wĩiguĩte? Ndiĩ ndĩraigua. Wĩiguĩte na tembea? Aca. Weta? Madividi? Nĩ wĩiguĩte makĩaria? Kirĩte kĩ? Arĩa njiguire wakiri Adrian haha. Akiuga atĩ kĩndĩ kĩrarumio tũkirĩte. What are we supposed to do? Athekererwo. Tũkũmũthondekera lesson yake wika. Ũcio nĩ ehorere o ũguo. Sisi tunataka power. Na tusai kiti ya Kindiki. Tupatie Ali Hassan Joho ama Wanga. No, nĩ mabatiĩ mamenye kĩu gĩtĩ rĩ. Pana sesa. Kĩu. Ona ũrĩa ũrathana thaa ici rĩ, mũgathe president rĩ, anaugĩra wai gĩtĩ-inĩ o kĩrĩkũ? O kĩu. Gĩtĩ kĩu anga ti kĩega. Hihi, onake nĩoĩ. Nĩwona ũrĩa kanaite kaugaga ruo. Thithi. Nĩ gĩtĩ kĩu. Ũguo matigaikara ũguo mecirie. Kagũrani. Yes. Aikara gĩkwĩra rĩu ũhoro wa Ethiopia me kalenda yao ona China. Yes. Ethiopia wanjirie nĩ hĩndĩ me 2017. Yes. China nao rĩ kĩrĩa mekaga nĩ gũkwaga gũtwarana na ithuĩ tondũ ngwĩciria mararũgia mwaka wao mũthĩ. Oh, rĩu nĩ hĩndĩ makũingĩra 2026. Yes. Nao. Rĩu mekuona happy no yo. Koguo nĩ hĩndĩ mararũgia mwaka. Yes. Rĩu mahũthĩraga Zodiac. Zodiac nĩ ta rĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũraririkana generation itũ he hĩndĩ twaroraga kĩndũ gĩtagwo stars. Yes. Sagittarius, Pisces, do. Yes. Rĩu mahũthagĩra kalenda ĩyo ya Zodiac. Tondũ rĩu mwaka ũyũ mekũingĩra wa 2026 rĩ, nĩ mwaka wa mbarathi. Zodiac ĩyo twaranaga rĩu na nyamũ. Yes. Ta rĩu 2023 warĩ wa mbũkũ. 2023. Yes. 24 dragon. 2025 snake. Yes. Rĩu korwo nĩ gũkũ tũthuri ũngĩiguaga makiuga Nĩ ndamũgeithia. Njĩtagwo Ngiribatu na ndaciarirwo kwĩ mwaka wa nyamũ ya thĩ. Tona 2006, 2018 na 2030 rĩ, ĩrĩ 30 ĩrĩa ĩgũka. They share the zodiac sign. Ũcio nĩ mwaka wa ngitĩ. We nginya mwaka wa ngitĩ. 207, 2019, 2031 nĩ mwaka wa gakũrwe. 205, 204, 2016 na 2028. 204 na 2016 ciarĩ mwaka wa nũgũ. Rĩu, Nĩ ngwenda gwĩta andũ othe a rika rĩakwa mwaka wa ngitĩ. Rĩa mwaka wa ngitĩ rĩrũgame. Na nĩ tũgũcoka tuoe rika rĩa mũgoma. Rĩu nĩrĩo rĩokire thutha witũ. Rika rĩa nyũtũ na nginya na raco. Rĩu mwaka ũyũ nĩ wa mbarathi. Mbarathi nĩ njegega. Yes. Wa kagitĩ rĩ, nĩguo taroka wega. No ndũĩ na kũu rĩu gwĩ kũndũ na kũu gacuĩkaga gĩtoero. Mwaka wa taiga wa 98, 2010 na rĩu 2022. Yes, nĩ thiaga ĩgĩcokeraga. Rĩu mwaka wa njogoo nĩ 205. Rika rĩa njogoo. Rika rĩa gĩcamba. Nĩ mũrorio mwarahũke. Rĩu kũu na nĩ nyonire President William Ruto ama wish new year. Nĩ makinyĩire. Mohoro nĩ tũkinyĩire. Andũ acio nĩ tũkĩrutithanagia wĩra. Rĩu Uga nĩ matũkombagĩra. Nĩguo ndikwendaga gũtengũra. Ũguo nĩguo kũrĩ. Kana nĩ andũ meyagĩtie mũno. Aguo mũrĩ a mbakũri, mwĩtĩkĩre mũrĩ a mbakũri. Thaa icio na mahingĩte nginya mawĩra mao marũgie mwaka. Oh, rĩu nĩ hĩndĩ ya sherehe ya kũrũgia mwaka. Yes. Nĩ ndĩrona DJ Goche hana nĩ akaga bara. O mũcaine mũcaine. Iria tiguo nĩ kũrĩa indo ici nĩ ũkaga Goche one nĩ ũhoro wa ma. Ũka oya microphone ĩyo. Yes. Iria ti ũhoro wa ma. Nĩma nĩma. Yes. Yeah. Ũguo mũcaina thaa ici ndararuta wĩra. Ah, thaa ici nda aca. Aca. Thaa ici. Ũguo mũcaina ũraruta wĩra thaa ici ti mũcaina rira. Aca aca. Ũcio nĩ wa kũngĩ. Ti mũcaina wa kĩama. Rĩu matimweteire thigũkũ. Ah, nĩ matwĩtĩire arĩa mekuo, no aingĩ matirĩ gũkũ, nĩ macokete kwao. Macoke magĩra nditi gĩcagi. Nĩ wambĩte gũcoka mũkũrũ wa nyagathanga wa kwao. Nĩ mambĩte gũcoka kĩhumo. Nĩ ũndũ mwega. Mabucabuca. Ũguo arĩa tũrona gũkũ gũtirĩ kĩndũ matigĩte na kwao. Acio rĩ nĩ arĩa matoĩ kĩrĩra. Acio matithikagĩria ũrĩa wao etagwo atĩ mũthuri ũyũ mokaga na gatonyi. Cira wa kĩboi. Matithikagĩria wa cira wao. Ame tũrĩ mwaka-inĩ rĩu harĩa tũkinyĩte, tũrĩ mwaka wa mbarathi na andũ arĩa megũkorwo kuma ũrĩa kuma iregiria hĩndĩ ya mwaka wa mbĩa. Gũka nginya rika rĩrĩa rĩkuo. But they have the year of the rat. The zodiac is very interesting. Rika rĩa mbĩa rĩtigana kũgeithia. Rika rĩa mbĩa rĩ na nĩ rĩũka mũgũkaga gwĩcokete in 12 year cycle gwĩcokera. Kwarĩ 1996, 2008 na 2020. Ũngĩrora rĩu cycle ĩyo rĩ, no ũcoke thutha. 2020 nĩho wa COVID. Yone. Acio matinarora na kĩrĩa kĩega. Rika rĩa ngara. Yes. Oh. China ũkie na mwaka mwerũ. Ũngĩenda ũngĩkorwo wĩna tũindo twaku rĩ, no ũrũgie mwaka maita maigana ũna ĩno thĩ. Ũrũgie gũkũ, ũcoke ũrũge Ethiopia. Ũcoke ũthiĩ China. Ũcoke ũthiĩ China. Yes. Ũguo no ũrũgie mwaka maita matatũ. Yes. Wĩ mwaka-inĩ ũmwe. Wega biũ. No nĩ mũndũ ũkĩrĩ na mwaraho wa mũhuko. Wega. Ona kũrĩ athũngũ matwaranaga na riũa. He athũngũ maugaga o matirĩ mona mbura. Tondũ kũrĩa marĩ rĩ, gwatua kwanjia kura mokaga kũrĩa kwĩna kũrara. Sama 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 sama. O mathiaga na imera kũrĩa Yes. kũrĩa kwarĩte. Moka gũkũ Dithemba. Kwana ta kwenda kura magacoka rĩu kũrĩa kwĩna riũa. Yes. Naho hau nĩ harabatara mũndũ ũkĩrĩmĩtie. Wega. Kana mũndũ umĩte bũrũri ningĩ ũramũrĩrĩra. Torĩkũ twanga Kuwait. Acio nĩ me ũingĩ wa ciringi. Hĩndĩ ya kwĩria Singapore rĩ, enda mũthoni nĩ gũtũrorera rĩ, he mbeca cikoragwo cigĩirwo citizen. Na ndiũĩ ciũkaga mbeca cigana harĩ o mũndũ. Nĩ mbeca nyingĩ ingĩgayanio. Makaigĩrwo nĩ bũrũri. Ĩni. Kwĩ mbeca cikoragwo he fund ndiũĩ ndiarikana ĩtagwo atĩa. Mbeca cikoragwo cigĩtwo kũu. O ciao matiakaga bara nacio. Aca nĩ marĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ. Na ndiũĩ kana no ũthiĩ withdraw. Gũkũ tũngĩ withdraw ciothe. Ai, angĩkorwo ĩtagwo atĩa tiga rĩu nyota ĩno ĩngĩ yarĩ mbere nĩ ĩrĩkũ? Hustler. Ĩyo twahurire na mĩthenya ĩrĩ rĩ. Na tũkiuga tũtikũrĩha. Ngwĩciria ona thirikari nĩ yamenyaga tũtikũrĩha. Na makiuga nĩ megũikia andũ CBC. Atũrĩ o gũkũ. CRB ti CBC. Oh, yeah, sorry. Nyamũ nĩ weyo. Thĩ ikĩrĩ igĩrĩ. Mwena wa kagũrani. Rĩu China we happy new year. To our Chinese friends. Mũndũ ũkĩrĩ mũrata we mwĩ China no akĩmwendithĩrie mwaka mwerũ mwega. Yes. Kana marutaga biacara nake. Oh yes.